Kwaya karataga mwaka wa 2027 kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident ngwatanĩro-inĩ ya Azimio gakĩrĩria ndũgamano ngwatanĩro-inĩ ĩno thutha wa Raila Odinga kuonania wendi wake wa gũcoka irebe-inĩ ikereka rĩa gatandatũ. Thutha wa gũtĩria mũcemanio ũrĩa uma ũrehe hamwe ciama iria ciũmbĩte Azimio, Raila na mbũtũ yake kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM mathire na mbere na mĩhang'o ya kwandĩkithia amemba erũ kaunti-inĩ ya Kwale. Gũkũ Odinga akiuga nĩ enyenyirio gĩthurano-inĩ gĩa 2022 thutha wa kũhotwo, no akauga we kĩũmbe ndagũire ndũmĩrĩri ĩrĩa aheanĩte na ngerekano. Sasa hii ni harakati ya kuja tu kusalimu watu wa pwani, ni kuambia kwamba mti hakuanguka. Unajua wahenga walisema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Si wenyewe ndege ilikuwa na yumba yumba, lakini ile ilikuwa ni upepo tu ambaye ilitingisha mti mkuu. Mti bado iko bado inasimama imara. Atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro marauga nja ya mathĩna marĩa magũmĩire aikari a gĩcũa-inĩ na bũrũri wĩ wothe nĩ Raila Odinga, haha makĩmũria ndakanoge kũgeria rĩngĩ gũkũ, nake Raila akiuga Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto nĩ ĩcoketie bũrũri na thutha. Tumepata hadithi tukaambiwa hata bandari imerudi, lakini bandari yajengwa tena nyingine ya magari sijui wapi. Kwa hivyo tukaeni macho jameni, kwamba sasa tuna nafasi sisi tukishirikiana kama jamii ya pwani na Wakenya wengine na sisi kuhesabiwa. Serikali imekuwa serikali ya ahadi, ahadi baada ya ahadi, ahadi baada ya jamaa hao hawafuati ile ile nini ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ya kusema raha tupate na ustawi, na hiyo ndio chama chetu cha ODM inasimamia. Gũtuĩka mũcemanio ũrĩa wetĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igũrũ ya Azimio Wycliffe Oparanya, ũrĩa no mũnini wa Raila kĩama-inĩ kĩa ODM, ũtĩririo hinahi, rĩu kwaya nyũmba ya Azimio ndĩraria kĩmwe na rĩu njatũkano no yakĩrĩrie makĩria kuna mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩonanĩtie wendi wa kũrigithatha Raila Odinga mĩito-inĩ ya ũpresident mwaka wa 2027, na ningĩ kwambĩrĩrio gwa gĩkundi gĩa Kamwene rungu rwa mũtongoria wa na Kenya Martha Karua gũtirĩ kwahĩmbĩrio nĩ ngwatanĩro ĩno. Everybody in this country knows who William Ruto's challenger is. He has made it very clear himself. And now I'm just waiting for this endorsement by the party. Tingĩthiĩ makĩria ma mwaka ũyũ andũ matonete direction ĩrĩa marathiĩ. Nafikiri mara zote tulizojaribu tulifika hapo kidogo, halafu tukachengwa. Safari hii tunataka tushikane, tuwe kitu kimoja, ili tuhakikishe kwamba ile ndoto yetu ambayo tumepigania kila mwaka. Riboti ithiĩte na mbere kuga imwe cia ciama iria ciũmbĩte Azimio ona itinyitanagĩra maruta-inĩ ona mĩbango ya ngwatanĩro ĩno. Igũrũ wa ũguo, wĩyandĩkithia ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM kaunti-inĩ itiganĩte nĩ ũtaũrĩtwo ta kambĩini cia Raila kũmatia ndũgũ ona gũikia nduano ya gũthima ũnyiti mbaru wake 2027. Aruna ake thĩinĩ wa Azimio makiuga ODM nĩ ta ĩtuĩte matua ma kũhũrĩra Raila kambĩini mĩtũ-inĩ ya ũpresident ikereka rĩa gatandatũ. Baada ya miaka 5 nikitembea kule nyanjani, vitu vile nivione, sitaki mu misuse, kwa sababu sisi pia tuna mila au culture ya kuwa hatuthamini kitu cha kupawa na mtu, unathamini kitu chako wewe mwenyewe. Tumieni vizuri, nikirudi nione vile, na mimi niombe zaidi na zaidi. Na pia tumuombee jamani, baba awe rais wa hili taifa la Kenya, ndugu zangu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.